Mĩtikanirio ya mĩario nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagati ka Mutongoria wa ODM Raila Odinga na munini wa Mutongoria wa bũrũri Dr William Ruto. Riri ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Raila ũrĩa ũtabanirie mũcemanio wa kĩũteti mwena wa Kĩhanja kaunti-inĩ ya Migori ũmũthĩ okĩrĩire Ruto akĩmwenda atige gũtũũra okagĩrĩra ngeithi gatagati gake na President Kenyatta akiuga nĩcio ciacũngĩrĩirie aremwo nĩ gũkinyaniria ciiraniro ciake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Jamaa huyo hawezi kuleta maendeleo Kenya hii. Amekuwa na uhuru miaka 5 amemaliza. Hata hii ingine anasema atio sababu ya handshake. Handshake ya nini? Handshake izuia serikali kufanya kazi yake. Imezuia serikali kufanya kazi yake? Hapana. Yeye ameshindwa na kazi. Anahangaika hapa na pale, anakimbia hapa na pale, alafu anakuja kulaumu uhuru. Hapana. Kũringana na Odinga, Ruto akoretwo akĩhũthĩra ciĩgwatio nyingĩ kũgeria gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte aremwo nĩ kũhingia kĩheri gĩa ciiraniro ciake kũrĩ mũingĩ. Gũkũ agĩthingata mũingĩ kwaga kũmũthikĩrĩria kuona arĩ no hinga rĩrĩa rĩothe arathiũrũrũka akĩheaga mũingĩ ciiraniro ingĩ atakahota kũhingia. Jamaa hawezi, yule ni kama fisi ambaye amejivisha nguo za kondoo. Hata kilio yake amebadilisha. Sasa afanye ngau. Fanya ngau. Anafanya brrr, brrr. Ili ufikiri ni kondoo, sio? Ukifungulia yeye zizi yako hutakuwa na mbuzi tena. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kuria nĩ rũhumbire Odinga matonyo ma kũmwamũra ta mũthuri wa rũrĩrĩ rũu. Gũkũ nginya atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ mahinyĩrĩirie atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Nyanza mzima lazima tutoe karibu 3.5 milioni. Tulimuona wakiwa na Kibaki wakatengeneza Grand Coalition. Tumemuona wakiwa na Uhuru wamekuwa na ile maneno ya handshake. Kwa hivyo tunapoangalia ama tunapotafuta kiongozi wa Kenya hii kwenda mbele, hamna ambaye anaweza kufika kiwango cha the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Yule mtu ambaye ako na track record ni baba. Track record ya kupigania demokrasia ya kushikwa mpaka 8. Track record ya kupigania human rights. Track record ya kupigania multi-party. Track record ya kupigania devolution. Hiyo ndio track record ambaye Wakenya wanataka. Tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nitakuwa naongoza Wakikuyu tukielekea pale kwa debe tuwekee baba awe rais wa 5 wa nchi hii. Gatagati-inĩ ka maya mothe atongoria nĩ mahũthĩrire mweke ũyũ gũthingata mũingĩ na mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩguo kũmahotithia gũgethurĩra atongoria ao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.